Wiki. Katika dakika mirongo ĩrĩ na ithatũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano mweri mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe mweri wa Februari tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Tukwambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri. Ngathĩti ĩno yandĩkagwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩtagwo Taifa Leo, na maya nĩ marĩa ĩhete wariĩ. Mageuzi mengi ya kimfumo yataiponza serikali ya William Ruto. Viongozi wajiepushe na siasa za ubabe, Kenya iheshimiwe barani. Hofu watoto wakiacha shule ili kuvuna muguka. Wakazi wakerwa na kimya cha gavana kuhusu shambulio. Wana mazingira wataka suluhu uchafuzi wa ziwa Victoria ukizidi. Msamaha kwa aliyempiga polisi Nairobi. Wazee watatizika kusajili laini za simu kupokea pesa za Inua Jamii. Uamuzi wa kesi ya kung'oa Rigathi unamtishia Jaji Koome. Kesi kuhusu mvuvi aliyetoweka isikilizwe kwa dharura, mahakama sasa ya agiza. Polisi 13 kotini kwa mauaji ya wataalamu wa Ruto. Hospitali zatoa notisi ya kukataa SHA juma lijalo. Hata Ruto akiungwa na Raila mkono atashindwa 2027, asema katibu mkuu ODM. Wanjege apata afueni, mahakama ikitupa nje kesi ya kumiliki silaha Nairobi. Wabunge wahoji utendakazi usioeleweka wa eCitizen. Njoo utupige jeki, Kalonzo amrai Raila Odinga. Nohoro sinigo heto wali gatheti ino hagekirwo bicara Raila Odinga, hagacoka hagekirwo bicara Rigathi wa Gachagua, Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka. Nekandikwo Raila njoo utusaidie. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amemrai kinara wa ODM Raila Odinga ahame kambi ya Rais William Ruto na kuungana nao kupinga utawala wake na kisha wamng'oe madarakani mnamo 2027. Haya yanajiri baada ya Raila Odinga kufeli kutoa wenyekiti wa AUC licha ya kampeni kali ya Rais William Ruto. Okay, himade me gatheti ne iria dena shide na gatheti da toroshi ne roro gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 hena bishane ne mono ya motogoria wa roya barakana tuga itoire sitago cia RSF isine itoire sigekete maundu maigi na maundu me magigikore bũrũri-inĩ wa Sudan. Aya nĩo mekire magigi marĩa marĩ ma mũragano wa moito kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Darfur. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire kuoywo nginyagia nĩ igoti rĩa ICC. Nĩ gũtuĩkaga andũ aya moragĩte makĩria ma andũ 300,000. Ndĩraria ũhoro wa Mohamed Hamdan Dagalo, nĩwe wĩtagwo Hemedi, na ũyũ nĩwe mũtongoria wa itoi ici cia RSF. Nĩ ũkũririkana ũyũ nĩwe tũrahingũrĩire mĩrango bũrũri-inĩ wa Kenya, aroka gũtumberio na kwĩgangara gũkũ nĩkuo maroka kwanĩrĩra atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthondeka thirikari ya kando bũrũri-inĩ wa Sudan. Na ngathĩti ya The Standard ndĩrahitha ĩkandĩka The Butcher, mũthĩnjani mũragani. Gatheti yo ĩgatarĩria maũndũ macio mothe nĩ ngũka nĩgetha ngũrikĩrie ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngatheti yo ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ĩno ĩraria ũhoro wa mathũgũta ma MPs fury over secret 73 billion in body budget. Atĩ kwĩna mathũgũta megiĩ mathabu mataraingĩrana ma budget, kũratuĩka kwĩna mathabu mataraingĩrana megiĩ ciringi birioni 73 gĩkĩũndũ kĩana kĩrĩa gĩtagwo gĩa kompiuta era hĩndĩ ĩngĩ yarĩ ho, na kũratuĩka rĩu nĩ ta ciringi ici birioni 73 irakungagio na njĩra ya wara thĩinĩ wa budget. No MPs kwa mũnyaka maragĩcoka gũkũrana atĩ mathabu maya matiraingĩrana. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno nĩ ĩratarĩria why Uhuru Party backs Matiang'i. Atĩ rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩ kiugĩte mũndũ ũrĩa gĩgakorwo gĩkĩrũgamia kũhũrana gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027. Mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ ũrĩa warĩ Minister wa Interior Fred Matiang'i. Gatheti ĩno ĩgatarĩria itũmi cia kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gwĩciria na gwĩthugunda na kuona mũndũ ũrĩa ũkinyanĩire gũgĩkorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president mwaka ũcio wa 2027 nĩ Fred Matiang'i. Macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrenda gũkwĩra maũndũ mothe megiĩ Mohamed Hamdan Dagalo, no wĩtagwo Hemedi. Ũyũ nĩwe mũnene wa mĩkora kana tuga itoi njĩtigĩre mũno ciĩtagwo RSF. RSF nĩ kuga Rapid Support Forces,
iria ikoretwo ikigera ngero mithemba yothe ungiciriria bũrũri-inĩ wa Sudan. Ũyũ Ndagano niwe Kenya rahingũrĩire mĩrango nigetha egarĩke o ũrĩa ekwenda, na no akĩhingũrĩirwo mĩrango nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, na aregarĩkĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya egũkũ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa kwao Sudan andũ no gũthĩnjwo marathĩnjwo, kũratuĩka kũrekwo maũndũ me magigi, nginya ciana nyinyi nĩ iragererio ruo rũrũ na ciana ikoragwo. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte Kenya ikore kĩmũrĩ-inĩ na Kenya ĩkamũrĩkwo maitho-inĩ ma thĩ yothe, andũ nĩ mararigwo nĩkĩ gĩkĩ Kenya ĩrenda gũkinyanĩria. Ndagalo eta mũtongoria wa RSF nĩ arũgamĩrĩire ũtonga mũingĩ na nĩ akĩrĩ na hinya mũingĩ, no akinyĩte ha kũgĩa na hinya na ũtonga ũyũ wothe nĩ ũndũ wa kũhata na kũraga andũ arĩa eciragia atĩ nĩ mũhĩnga kũrĩ ũnene wake. Gũtirĩ mũndũ orona ũmwe atangĩhata angĩkorwo nĩ areciria mũndũ ũcio nĩ mũhĩnga harĩ matanya make ma gũkinyanĩria ũtongoria kana hihi wa kwĩgwatĩra ũtongoria. Ngathĩti ĩno rega atĩ mũndũ ũyũ nĩ etigĩrĩtwo mũno, ona rĩtwa rĩake rĩtigwetagwo, na hĩndĩ ĩrĩa rĩagwetwo kũrĩa Sudan rĩtwa rĩrĩ rĩake rĩgwetagwo na mĩhehu. Na gwĩ kũndũ ona kũratuĩka ũngĩthiĩ ũgweta rĩtwa rĩrĩ rĩake, ũgwete Medi rĩtwa rĩrĩ rĩake, andũ marĩigua more kubukubu maririkana maũndũ marĩa me magigi ekĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Itoi ici ciake ndagweta cia RSF nĩ ciũragĩte makiri na makiri ma andũ, rĩmwe kũratuĩka ona kũingĩra na kũnina icagi ng'ima oro ũguo, na maũndũ mangĩ matangĩgweteka, maũndũ me magigi. Nĩkĩo bũrũri wa Amerika wamũgathĩkĩire mĩkana maritũ, na kambuni ciothe ihutanĩtie nake onacio nĩ ciĩkĩrĩirwo mĩkana nĩ bũrũri wa Amerika. Ũyũ Hemedi akĩgarĩkĩra gũkũ Nairobi na gũikara mĩkawa-inĩ ya goro agĩtũmbĩragio nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩno raiga mĩkora yake no andũ ĩragagia, no andũ ĩrathĩnja kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Kũratuĩka atĩ mathĩnjĩte andũ nginya gwĩ kũndũ icagi ng'ima ituĩkĩte tũbũri, makaingĩra gĩcagi kĩgima magathĩnja andũ othe, gĩcagi kĩgima gĩgatigwo kĩhana tarĩ kabũri. Ceceni ya gũtĩĩka, ceceni ya BBC nĩ ĩroiga atĩ thikũ-inĩ ithatũ kiumia gĩkĩ mĩkora ĩno nĩ ĩraingĩrire gĩcagi kĩmwe na ĩrathĩnja andũ 200, na aya ti andũ marang'ethanagĩra nao, koguo aya ti andũ mararũaga nao, aya nĩ andũ matarĩ na matharaita, mathĩnjĩte andũ arĩa mararutagwo nyũmba. Kũratuĩka maraingĩraga nyũmba makaruta andũ makang'ea ta nyamũ, atumia, ciana, nginya andũ akũrũ makoragwo oro ũguo maturithĩtio maru, magacoka gũtuĩka nĩ marengwo mĩtwe kana hihi nĩ mahũrwo marithathi. BBC nĩ ĩroiga icagi kũraiyũrĩte mbu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya marathiaga na mbere, itoi ici igĩthĩnja andũ gũtarĩ na tha. Kũratuĩkaga atĩ mbu ĩraigwĩkaga, ũgacoka ũkaigua nĩ gwakirwo, ũkamenya mũndũ ũcio gũkiugaga mbu nĩ arĩkia gũthĩnjwo. Ĩno kũratuĩka ona ti gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo ethnic cleansing, kana aya makoretwo makĩũraga andũ marutĩtie na hamwe, tondũ andũ aya maroragwo ti ũndũ mekĩte, andũ aya maroragwo nĩ gũkorwo matarĩ a kabira fulani. Ũririkane aya makoretwo magĩka maũndũ ma kũroreria tharĩko kũrĩ andũ arĩa maroneka marĩ a ndũrĩrĩ fulani. Kũratuĩka no mũndũ ũrũgamĩrĩire magigi macio mothe tũragweta nĩwe ũyũ thirikari ya Kenya ĩrahe kanya, na thirikari ya Kenya ĩkamũhe indo ciothe nĩgetha oke Nairobi athiĩ na mbere na gũtangatha ciĩko icio ndagweta no igũkorwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Sudan. Kwĩna kĩriga kĩnene mũno kĩa maũndũ maya, na nĩ kũrariga gĩtũmi gĩa Kenya gũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere mũtaratara ũhana toguo, ona nĩ kũrariga kaĩ Kenya kwahanire atĩa, nĩ ũtumumu ũrĩkũ ũyũ wĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Mohamed Hamdan Ndagalo, ngathĩti ĩno gatarĩria ũyũ ndoiga nowe wĩtagwo Hemedi, aciarirwo mwaka wa 1974, aciarirwo kũrĩa Darfur na nĩ wa rũruka rwĩtagwo Rezaigat. Famĩlĩ yake marĩ andũ a biacara, we ndathomire akinyire grade 3, ona grade 3 ĩyo ndarĩkirie nĩ gũtigatigĩire hau gatagatĩ, akĩambĩrĩria maũndũ ma biacara o ta maũndũ marĩa ma famĩlĩ yake, na ambĩrĩirie na kwendia ngamĩra. No nĩ acokire gũtonga thutha-inĩ, amenya mbara na ũitangi wa thakame no imũhe baida nene na no imũhe ũtonga wa naihenya gũkĩra maũndũ ma biacara. Ũyũ nĩ mũndũ wĩiyũrĩte thakame moko-inĩ make. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria oragĩte makiri na makiri ma andũ na ndamakaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atangĩka, ona nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa twĩrekaga no marathiĩ na mbere na gwĩka harĩ we muoyo na thakame. Kĩu ti kĩndũ, kĩu nĩ kĩndũ gĩa kĩnini mũno. Mbere ngathĩti ĩno ĩgatarĩria arĩ mũnene wa itoi iria ciagirire ngero ũtangĩhota gũtarĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Darfur, tondũ gũkũ nĩ gwekirwo maũndũ matũmaga nginya andĩki a mohoro hĩndĩ ĩyo nĩ mathiaga kwaria kuga maũndũ marĩa mekirwo Darfur, andĩki a mohoro makaremwo kwaria magaita maithori nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Darfur. Andũ arĩa mekire maũndũ maya kũratuĩka ũyũ nĩwe wamatongoragia, na ngathĩti ĩno raiga gũtirĩ kũndũ kwanagerwo ngero nditũ ta gĩcigo gĩkĩ kĩa Darfur. No ũyũ Hemedi mena mĩkora ĩno yake yetagwo ya Janjaweed nĩo magerete ngero ici ciothe, no nĩ gũtuĩkaga atĩ aigĩrĩte itoi-inĩ ici cia Janjaweed nĩgetha erĩhĩrie atĩ tondũ he hĩndĩ ĩmwe mũthabara wake watharĩkĩirwo na andũ ao 60 makĩũragwo na ngamĩra ciake ikĩiywo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire ahane tarĩ mũndũ nyamũ, na agĩcoka kũingĩrana na mĩkora ya Janjaweed, ecirĩtie no nginya erĩhĩrie. Janjaweed kũratuĩka nĩ mĩkora ĩkoragwo ĩna itoi cia Kĩarabu, nĩkĩo ndoiga makoragwo magĩtharĩkĩra andũ arĩa matarĩ na kĩhumo gĩa Kĩarabu.
Oyo aigrana na ito isi cia Jajawid ni acokire gutambũrĩkana mũno thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ ndagweta kĩa Jajawid na atambũrĩkanire na agĩcoka gwĩtigĩrwo nĩ ũndũ wa ũnyamũ wake na kwaga magigi tondũ gũtirĩ ngero atangĩgera. Gũkũ Darfur Hemedi ũyũ nĩ watongoririe njũragano na gũtuĩkaga nĩ kũragirwo andũ matanyihĩire 300,000. Haha agĩcoka kwendwo mũno nĩ dictator ũrĩa wathanaga bũrũri wa Sudan wĩtagwo Omar al-Bashir, akĩrwo hĩndĩ ciothe arenda kana gũgĩcoka gũtuĩka atĩ hĩndĩ ciothe kũrenda kũragana we nĩwe ũrĩkoragwo ũgĩtongoria mĩhang'o ĩno ya njũragano, na agĩcoka kũheo wĩra wa gwĩka maũndũ mothe me magigi hamwe na ito ici ciake cia Jajawid. Jajawid ici nĩcio ciacokire gũtuĩka RSF. Ĩno RSF nĩyo Kenya hingũrĩire mĩrango nĩgetha moke gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩ na mbere na mwĩgangaro. Ona rĩtwa rĩcenjio Jajawid no RSF aya mũthenya wa ũmũthĩ. Ici nĩ ito ithĩnjĩte na igeka maũndũ moru, maũndũ me magigi. Atongoria mawaganu macio mothe Al-Bashir nĩ acokire kũmwĩtĩkĩria maũndũ megiĩ wenji wa thahabu, na haha niho atongeire tondũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa matongete mũno bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma thahabu na maũndũ mangĩ agĩkoragwo agĩka ma kwĩheithia mbeca. Nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩrwo nĩ thirikari ya Al-Bashir, Hemedi ũyũ kũratuĩka ekaga maũndũ mothe hĩndĩ ĩyo, ageka maũndũ o ũrĩa ekwenda. Nĩ angĩokire oe mwana waku athĩnje hau wĩroreire na gũtirĩ ũndũ ũngĩamwĩkire na gũtirĩ kũndũ ũngĩamũtwarire. Athire akĩoya cienjero cia thahabu cia mũndũ ũngĩ akĩingatithia mũndũ ũcio akĩgwatĩra cienjo hakuhĩ ciothe cia thahabu bũrũri-inĩ wa Sudan. Kũratuĩka nĩ areka gweka maũndũ maya mothe nĩ president ũyũ wetagwo Al-Bashir tondũ nake president enda ngerwo mũndũ ũyũ nĩwe watũmagwo nĩgetha agere ngero ciothe iria thirikari ya Al-Bashir yendaga ikorwo ikĩgerwo. Kũraga mũndũ Hemedi nĩ kaũndũ kanini o ta kũhihia kana ta gũkunda cai. Kũratuĩka nĩ atũrire mũthiriti wakuĩ wa president Al-Bashir, no maũndũ rĩu ningĩ magĩcoka gwĩkĩka mwaka wa 2019. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩire na mĩrũrũngano mĩnene ya gũkĩrĩra thirikari ya Sudan na gũkĩrĩra president Al-Bashir, na haha Hemedi akĩambĩrĩria kuona Bashir ndarĩ na ũteithio mũnene kũrĩ we, makĩnyitana na andũ angĩ arĩa mendaga kũgarũra thirikari o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa jeshi makĩgarũra thirikari ĩno ya Al-Bashir. Ona ndendire kũmenya president ũyũ wĩtagwo Al-Bashir arĩ mũratawe, ndendire kũmenya nĩwe mũrehete nginya harĩa akinyĩte. Kwoguo wĩonire kanya kega ga kuoywo nene, makĩnyitanĩra Al-Bashir, thirikari yake ĩkĩgarũrwo, magĩthondeka thirikari ya Ituĩka ĩrĩa yarĩ na andũ akĩrĩia o ũndũ ũmwe na honge cia jeshi. Nowe nĩ athire na mbere na gũkorwo arĩ mũtongoria wa ito ici ciake ciĩtagwo RSF, agĩtuo ta mũnini wa mũtongoria thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Ituĩka baadaye. No nyamũ wake kũratuĩka ono andũ athirĩire hau. Hĩndĩ kwagĩire na mĩrũrũngano kũrĩa Sudan, kũrĩa mũciĩ mũnene wa Khartoum, kũratuĩka atĩ ũyũ warĩ mũrũrũngano wa andũ matarĩ na matharaita, na aya nĩ andũ mathiaga na mbere na mũrũrũngano makĩenda kũgucĩrĩria maũndũ megiĩ mwathanĩre wa democracy. No ũyũ Hemedi hĩndĩ ĩrĩa aiguire kwĩna mũrũrũngano atũmire mĩkora ĩno yake ĩgĩthĩnja andũ 100. Gũtuĩkaga atĩ andũ macokanĩrĩirio hamwe, atumia makĩamba kũnyitwo kĩa hinya, acio othe magĩcoka magĩturanĩrwo na arũme, magĩcoka makĩhũrwo rithathi, arĩa angĩ kũng'eo na hiũ, andũ 100 makĩũragwo hau. Na ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia rĩu nĩyo ĩtagwo Khartoum massacre. Thirikari ĩno ya Ituĩka ona kũratuĩka ĩno ndoiga yarĩ na atongoria a jeshi na mũtongoria wa kĩraia ũrĩa wahana tarĩ we prime minister ndiaikarire muno. Kũrĩ mwaka wa 2021 ũyũ Hemedi nĩ macokire kũnyitanĩra na mũnene wa jeshi nake etagwo General Abdel Fattah al-Burhan, magĩcoka kũgarũra thirikari ĩyo, ningĩ makĩingatithia mũraiya, magĩcoka gũtuĩka rĩu thirikari nĩ yatuĩka atongoria aya mahana a kĩjeshi. No erĩ ũyũ mũnene wa jeshi na ũyũ Hemedi ona moya thirikari no marĩ na mwĩkũyanĩro, nĩ gũtuĩkaga atĩ kana nĩ gwatuĩkĩte RSF aya mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra jeshi-inĩ nĩgetha batige gũkana tarĩ ito iria makorwo makĩingĩrio jeshi-inĩ ya kawaida. No Hemedi agĩcoka akiona atĩ mĩkora yake yaingĩra thirikari-inĩ ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũgĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa jeshi, hinya wake nĩ wathira. Hau nĩho aregeire. Hau nĩho mambĩrĩirie bara ĩno ya Sudan yambĩrĩirie kĩndũ ta mweri wa kana mwaka wa 2023. Mũthenya wa ũmũthĩ RSF nĩ ĩroneka ĩthiĩte na mbere na gũtooreria jeshi ya kũrĩa Sudan, mũno hihi tondũ ũyũ Hemedi nĩ mũrata wa andũ makoragwo mena uge na andũ arĩa matongoretie thirikari mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. No gwĩkorwo andũ aya me thirikari-inĩ nĩo makoretwo makĩmũteithia tondũ nĩ marathiĩ na mbere na kuoneka makĩhotereria jeshi. Mathiĩte nginyagia mũciĩ mũnene wa Khartoum, rĩu kũratuĩka maroneka magĩthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra icigo ingĩ cia bũrũri ũyũ. Kũratuĩka mbara-inĩ ĩno njerũ ĩno ĩrathiĩ na mbere, ĩyo ndoiga yambĩrĩirie mwaka wa 2023, andũ makĩria ma 10,500 nĩ makuĩte mũthenya wa ira gũkũ Nairobi. RSF matarĩ na kĩmako nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũrĩa maraheo nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Nĩ marabangĩte gũkorwo na mĩario na andĩki a mohoro ĩrĩa ĩtagwo press conference, no nĩ maracokire gũkanja maũndũ macio, na kũratuĩka maũndũ macio marakanjirwo tondũ he mũndũ maretagĩrĩra akorwo agĩũka na ndege kuma hihi bũrũri-inĩ wa Sudan. Mũndũ ũcio ndanakinya nĩ ũndũ wa ithagathago cia thabarĩ. Kũratuĩka atĩ maũndũ maya magagĩkorwo makĩanĩrĩrwo kana hihi mũcemanio ũyũ wao ũgakorwo ũgĩkĩrwo o gũkũ Nairobi mũthenya wa Jumatatũ. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe
na igacoka ikoria kiuria oro ringi Kenya iria igiriria kiuru-ini kia ndoro ino yothe ni undu wake ni nguka nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini rucini ruru ngatheti ngithie na mbere na ino ni ngatheti ya The Standard. Mathina thukuru-ini cia muingi na muno ha turari horo wa mathukuru ma secondary mathina maya ni mathiete na mbere na kweheriria na ngatheti ino raiga na bado mathina maya ni kuroneka ona ni hindi megwikorwo makihiriria muno makiria ni kuratwika ati muligo wa mathina mathukuru-ini ni uguthii na mbere na kweheriria tondu thirikari ni ivangite kurenga mbeca iria ikoragwo igitumirwo mathukuru kuratwika mbeca ici ikoretwo igithii na mbere na kunyiha no mubango uria wiho ni mbeca ici guthii na mbere na kunyihio ni thirikari haha o ringi ni hacoretwo uria thirikari ikunyihia mbeca cia gutuma mathukuru-ini ati nigetha muligo uyu macungiriro uricoka gutwika ni wacokerio aciari tayari ni kuratwika ati mbeca cia gutuma mathukuru-ini ni thirikari ni nyihitio na ciringi birioni 21 thirikari ibatie gutumira o murutwo ciringi 22,200 na 244 uguo thirikari watarania na namba ya arutwo ibatie gukorwo igituma mathukuru-ini ciringi tanyihiire birioni 76 no mbeca icio ticio iratumwo kuratwika iratumwo ciringi birioni 54 ucio ni utingiaru wa ciringi birioni 21 no ririkane giki ni githina githiete na mbere na kweheriria tondu nginyagia mbeca cia mwaka muthiru itire ciatumwo arimu ni makoretwo magiteta makoiga mathukuru ni maremire biu maundu matirathie na mbere maundu marugamite uguo gwi thukuru nginya itari na mai ni marengirwo igiitire na thitima tondu nginya mbeca iria ciabatie gukorwo igitumwo mwaka muthiru ona muthenya wa umuthi itire ciatumwo ni kuratwika thirikari ina ciringi tanyihiire birioni 76 iria ni mathiri maria ma mbeca iria ikoretwo itegutumwo gutiri undu ungi urendwo haha muligo uyu wothe wa marihi maya urenda kunengerwo wewe muciari koguo we muciari wiharirie no nginya ukorwo ugicoka muhuko tayari uririkana kwina proposal ya arimu anene ya mathukuru ma secondary ino ni proposal ya wongereri wa bithi ni kuratwika ati thukuru imwe ciahota gukorwo ikiongererwo nginyagia ciringi 27,000 aria mena arutwo thiini wa thukuru national mahota gukorwo makiongererwo bithi na ciringi tanyihiire 20,000 ona thukuru cia ndĩ iria gutarihagwo kindu ona cio ni irerwo ati ni iririhagwo no ria wina mwana thiini wa thukuru cia ndĩ abatie gukorwo hari imwe na marihi maria mangi akoragwo namo ati ni aricoka muhuko akaruta ciringi 5,300 githomo gia bure kiria kiarehirwo ni Mwai wa Kibaki kenyitirwo ni Uhuru wa Kenyatta na njira nguhi giki nikio kirorete guthira muciari we ni ugukorwo gikirio murigo wa kunyitirira marihi ma mathukuru ni undu wa thirikari gukorwo ati ndiratuma mbeca ciothe mubango-ini uria ukoretwo wiho wa githomo gia buri gia githirikari tuke naguo horo wa nyumba ici ciiragwo cia raithi gatheti no rega ni mwaka mugima kuma hindi ya Kenya mambiriirie kurengwo mbeca makiragwo ati ici ni mbeca cia gwaka nyumba cia raithi watho wa kurenga andu mbeca warihirwo mweri wa gatatu mwaka muthiru na haha ni gutwikaga ciringi birioni 65 ni ikoretwo ikirogotwo oro mwaka riu ni tukiuga ni ikirogotetwo ni undu wa matanya maya ma gwaka nyumba cia raithi no nginya muthenya wa umuthi thirikari ona ndihotaga gutariria muingi wega ndeto ici ciegi manyumba maya ma raithi mbere andu ni mahenetio makerwo ati mbeca iria mararengwo ti igoti ni meragwo ati ni savings iria mundu utakona nyumba agacoka gucokerio thutha wa miaka 7 no riu minister wa migunda aroiga riri ni igoti ni kuga ni mbeca urarengwo na mbeca icio ndugaciona ringi tondu mbeca cia igoti ndungigicokerio na ati warengwo mbeca riu ti kuga ati ni ukona nyumba ati mbeca icio urarengwo nigetha nyumba citwike ni igwakwo no ti kuga ati tondu we ni urengagwo mbeca he nyumba ukona na riu na ni kuroneka ati nyumba iria andu meritwo kwiritwo ati iriakagwo nyumba 200,000 oro mwaka ati nigetha kaindi ni ka miaka 5 gukorwo gwakitwo nyumba milioni 1 gukoneka giki ni kiroto gikuraya tondu thaa icio guturerwo uhoro wa nyumba itakinyite 5,000 nikio a Kenya nginyagia muthenya wa umuthi matiendaga kuigua uhoro wa mubango uyu wa nyumba cia raithi andu ingi ni makoragwo makiuga mubango uyu ti mwega mubango ti mwagiriru ona andu ingi ni makoretwo makiuga ni ta mbeca matunyagwo kia hinya deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua he hindi rega kuga ati uyu mubango wa nyumba cia raithi ni uici mutheri urathie na mbere na akiuga mubango uyu warehirwo nigetha tu andu mehwane ne thirikari ni mone gwa kurira mbeca ni gutwikaga ati mubango uyu warehirwo nigetha andu mena hinya na uge thirikari-ini makorwo makiedia ati nio mendagia material ciothe cia miako cuma mahiga thimiti nio makoragwo makiedia koguo ati une mubango wa andu nigetha mbeca cionekere kuria ikuhimbitirwo haya ngithi na mbere na ngatheti ino ya The Standard kwena kiuria MPs maroria riu no mwene mutambo wa eCitizen maraiga matiramenya wega no mwene mutambo wa eCitizen ririkana marihi mothe ma mbeca cia thirikari mageragio mutambo-ini uyu wa eCitizen no MPs maraiga tutiui mutambo uyu no mwene guo kuratwika ati mutambo uyu wa eCitizen ona muthenya wa muthi utwarithagio na mbere ni private vendors kana ugatwarithio na mbere ni mundu kana andu kiumbe tabonyite haha
Tulero ne MPs ati mbeca ciothe cia bururi ni tairi moko-ini ma mundu kiumbe. Director wa Accounting Services thini wa Treasury witagwo Bernard Ndung'u aroiga atiri mutambo uyu wi moko-ini ma thirikari. Arorio ukiri moko-ini ma thirikari, private vendors mareka atia tondu nio makoretwo magitwarithia na kuramata mutambo uyu. Ndung'u aroiga mutambo ni wa thirikari, no aya private vendors twamaheire wira nigetha makorwo nio mekuramata mutambo uyu ona gutika mutambo ni wa thirikari. Arorio uguo eCitizen mutambo rero ni wa thirikari, no tuge urio moko-ini ma andu kana mundu kiumbe. Aroiga nitaguo no andu acio ni wira mahetwo. Ririkana hindi ciothe wahuthira eCitizen he mbeca urengagwo, na ici ni mbeca cia utungata wa mutambo uyu. Arorio kiuria no woyaga mbeca icio, kiuria kiu ndanahota gucokia wega. Ona kurorio mundu uyu netwo mutambo uyu wa eCitizen erihaga atia. MP wa Turkana South witagwo John Ariko ni aroragia kiuria koria kana mundu ucio erihaga na percentage ya transaction o yothe yekwo thini wa eCitizen. Ndung'u arorio mutambo uyu wa eCitizen uhithitwo ku. Aroiga ati wi kuria kwa immigration, wi kuria kuheanagwo ibandi. Aroria mbeca ciothe kana arorio mbeca ciothe cia bururi ciratwarwo kwa immigration niki handu ha gutwarwo kuria Treasury. Ndung'u riu ningi aracoka araria mukwa ona ni kuroririo uguo ministry yake gina ndiramenya wega maundu maya megi mbeca iria iragera mutambo-ini wa eCitizen. No ririkane mbeca ciothe cia motungata ma thirikari igeragio thini wa eCitizen, na niyo iratwika ati moko-ini ma mundu kana andu kiumbe. Uguo mbeca ciothe iria urihaga ni ta mbeca iragera moko-ini ma mundu kiumbe. Ucio niguo witagwo hinya, tondu uyu ni mundu kina hinya muingi muno. Oyo ati mbeca ciothe cia bururi iragera moko-ini make, uria riu kwa ihinda riri atakiuikaine no tondu tinakiheo anja ya kiundu kiu. Githie kurikiriria na ngatheti ya Daily Nation. Riu kamiti ya bunge ni orotete mathabu magite kuingira na kuratwika ati haha hena ciringi bilioni 73 ciagite kuingira na mutaratara-ini wa budget. Mathabu mataranĩirio makaga kuingirana na giki ni kiundu ta kiria gitagwo gia computer era hindi atwe na budget ya mwaka wa 2008. Riu kamiti ya planning, kamiti ya mivango ikoria kiuria budget ni iriku tondu kwina figures maita meri. Maratathi maria maratwaritwo ni Treasury kuria bunge maronanagia kigina kia budget ati ni ciringi trilioni 4.2 no ningi haria kienda ati gugataranirio gugoka ati ni ciringi trilioni 4.3 utigani ucio ni wa ciringi bilioni 73. MPs maroria ni budget iriku, ni mathabu mariku mabati gukorwo makioyo kana makiyukio. Afitha Treasury maroririo kiuria giki matinage anja, maroiga marekwo ati magacokia anja ino baadaye mathie keheri-ini kana mathie riu ningi kandu magitare mathabu wega. Kiundu kiu giothe ni kiundu kirehete wagagu. Mathaa makwa ni mathira no reke ndikie na kaundu gaka. Riu thibitari 600 cia private rungu rwa mungano ni makona mungano wa mathibitari private ni ciugite ni iramba kurugamia utungata wothe rungu rwa SHA, na ni kuga ati we ndurigitagwo thiini wa thibitari ici ugithie ugite ati ni urarugamirwo ni SHA no thire kurigitwo ukihuthira mbeca ciaku cia muhuko. Thibitari ici roiga ati itikoretwo ikirihwo mbeca na tayari kwina thiri wa ciringi bilioni 30. Maraiga kwanja mangite kurihwo mathire kuma hindi atwe na NHIF. Meciria maundu macio ni megwikora makirombuyo mena mathire ma tene ma NHIF, no ri makoiga mathina ma marehio na ni hindi mehiriirio ni mutaratara uyu wa SHA na mageretie kuria na thirikari maria na thirikari makaheo ciiraniro magacoka marora mathuthuria makona ciiraniro icio ti cia maciraniro icio ti cia maheni, magekora no mathire marathie na mbere na kuyumba. Makoiga riu we ndugoke guku twire ati urarigitirwo kana urarugamirwo urigiti ni SHA. Koguo thibitari private iroiga itirakura na maundu kana urigiti rungu rwa mutaratara wa SHA. Macio na mangi me ngatheti-ini rucini ruru.